Arimi a waru kaunti-ini ya Nyandarua nimaikitie mateta mao kuumana na kiria maugite ni kuhinyiririo thogora-ini ya waru. Manakihoto murimi angirora na maitho meri mwana wigie iria na roro mwana wigie ukonita waru iyo murimi we mwene no hote kurugama ta mundu nagetha muradi yake ya muthenya hote kuyaka ta mundu. Mateta maya maumanaga na ati gunia ngima ya waru yendagio kuma ciringi 2,200 nginyagia ciringi 2,500 undu uria ni mugaru wa watho wendekithie. Wanerwo matuko maingi no tutire tuona kuhingite oguo tondu ukaigua ni thiku 2 ohoro ucio gateanirio undu uyu ukinyithio nginyi. Watho uyu uria urikitie kugathikwo mahinya nduigana kurumirirwo kuona ati ithimi cia waru itiagirire gukira kilo 50 o ikunia. Mundu anyitwo akiritie watho uria kwerirwo ukorwo kilo 50 akanyitwo na waru ciake kuma oko ni tamburuka na etikira kunyitwo na waru ucio na akakahe na waru ciake ni tondu kwaria mawatho ri niguo wagite thini wa bururi wa Kenya. Arimi aya ni moritie gavana Kimemia kaunti-ini ya Nyandarua gutigirira watho ni wagathikwo hatari guthutukania kanini na kanene na aria makwagarara matashukirio makinya marumu ma kiwatho. Oho ni mongereire ati barabara citikaire wega undu uria urarituhia kuumiria magetha mao nginyagia thoko itiganite. Na barabara guku gwitu ni ciina marima maingi muno ona kuumiria kinya irio icio ni thina. Riu ni turarigwo uria tugwika. Ministry ya Arimi nayo ni yuritio ithaitire arimi kuma kaunti ino kuona ati makoragwo mari ahinyiririku makiria ona thengia ya kaunti ino gukorwo ikiruta irio na gikiro kinene. Ngirifuatira metha ya wonjoria ya Kameme TV, ritwa riakwa ni Wanjiru wa Mwarari.